Mũingĩ wa wĩyũmĩrĩrie kaunti-inĩ ya Laikipia ũrĩ na gĩtũmi gĩa kũina nyĩmbo na ũkengu mũnene thutha wa ngavana Ndiritu Mũrĩithi kũmacerera na kondo kaiyũru. Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mũtaratara wa gwĩkĩra taũni cia Nanyuki, wĩyũmĩrĩrie Nyahururu, Rumuruti, Kĩnamba na Doldol thitima na barabara cia rami iria igũkĩranĩria mĩciĩ ĩno. Arĩa marĩ na mũnyaka wa mbere wa gũkinyĩrwo nĩ mawega maya nĩ aikari a wĩyũmĩrĩrie arĩa morĩtio moe mweke ũyũ gwĩkũria. Tuoe anake na airĩtu na atumia na athuri a wĩyũmĩrĩrie make bara ĩrĩkũ? We nawe rĩ, wĩra waku ũrĩa ũrutaga, ũrĩmi waku ũrĩa ũrutaga, nduka yaku kana mbuchĩrĩ yaku kana we ũratuma iratũ, wongerere kĩ? No ona thengia ya mawega maya, atongoria nĩ morĩtie ngavana aigananie maũndũ nĩguo ona barabara igĩthondekagwo aikari matikahĩngĩcĩke kumana na waki ũyũ. No nĩ ngũria purana arĩa magĩkĩte ũndũ ũcio, eh, bara ĩno ya gatagatĩ ĩno ĩrĩ mbere ndĩgagĩtuĩke no ĩgwakwo haha thutha wa mburoti ici cia mbere hau second ha, kana haha thutha mwena ũyũ ũngĩ nĩ harĩ barabara ĩrĩ ho onayo nĩ yenjwo tondũ ĩno nĩwe ĩraitĩrĩra ĩrĩa maĩ tũtiĩ gũtuĩka atĩ tondũ rĩu gũkũ nĩ kũrakwo ngari nĩ ciathama wĩyũmĩrĩrie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.